Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ngũmwetha na mbere, ta thikĩrĩriai athuri aya, kwĩ hĩndĩ ngũmwetha na mbere, no tondũ ndangĩkorwo rĩrĩ, thikĩrĩria, kwĩ hĩndĩ ngũmwetha na mbere, no no ndangĩkorwo ho. Ndangĩkorwo ho nĩkĩ? Tondũ we ũkwendaga ũmuone na mbere, ũkwendaga ũmuone na mbere, na ndegwĩtĩkĩra, ndangĩkorwo ho. Ngeka atĩa? Rĩngĩ ngacoka na thutha, Rĩngĩ ndamwaga na gũkũ mbere rĩ, ngacoka thutha, kana nĩ kũmũtiga ndĩmũtigire, no ndingĩona harĩa arĩ. Na ndingĩmuona. Haha nĩho mũndũ acokagĩra Gĩkũyũ wamwaga, nĩho mũndũ ugaga gũtirĩ Ngai, ona maheni, ona nĩ maheni twahenirio, ndahonokanagia, ndahonanagia, ona nĩ maheni, ndatonganagia, ũtũraga kũu, ndũkahika, ndũngĩciarĩra kuo, nyinĩte praise team mĩaka 34 na ndirĩ ndahika. We nĩwe mũkũrũ kwa mbũi o ũtie, wahikire na 55. Ningĩ no akũrire no nginya ũhike, gũkĩra andũ maciarĩtwo mahana ũguo. Ona Bibilia kiuga kũrĩ maciarirwo marĩa hakũrĩ. Why are you too much about yourself? Bibilia iugaga kũrĩ maciarirwo marĩa hakũrĩ, na nĩo metagwo eunuchs, na angĩ mahakũrirwo nĩ andũ, na angĩ mehakũrirwo nĩ kwĩyendera. You can make your decisions, sio lazima uolewe. Ta rĩu kũhiga nĩ condition, wĩ gũkũ nĩguo ũhike. Miriam, no nginya ũhike, is a must. Rĩu Samueli ũngĩaga kũhika, rĩu ndũkwenda Ngai rĩngĩ. Ngai nĩ Ngai. Habakuku augire kiugo kwĩ ndegwa na gũtarĩ mũgũnda, gwĩ thabibũ na gũtarĩ, Ngai egũkorwo e Ngai. Amen. Ndarĩtuĩkaga Ngai tondũ gwĩ thabibũ, ndarĩtuĩkaga Ngai tondũ kwĩ ndegwa. Ah! We are not going to serve God conditionally. Mwaka ũyũ tũtiracabu Ngai na condition, tũramũcabu na mbia citũ na indo citũ, tũramũcabu na thakame na meciria. Ũrĩa ũtatĩraga kĩnyũthi, ũrĩa ũtatĩraga salon, tungata Ngai guo, worship God. Ndĩrathire kwa mũndũ ũmwe mũtongu mũno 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 mũno, anjĩtĩte kwĩna kaũndũ. Ndĩramũria, nyũmba ĩno yothe rĩ, ta ndwara harĩa he shrine. Na mũthikĩrĩria haha, Sir Eliud, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe nyũmba yaku mwaka ũyũ. I'm coming to bless your a maisonette this year in Jesus' name. Nyũmba ĩyo rĩ, nĩ ngarega kũrathima ingĩkaingĩra ngore gũtirĩ shrine? Akristo makaga nyũmba ya rumu 13 no hatirĩ shrine, hatirĩ ihoero, ti haha ndigĩtie he ha mahoya, hatina, hakuna, hamfanyi hiyo. Mũtakĩririkanaga Ngai wanyu mwagĩa, mwagĩa nĩ kũmwĩra, ndekera, ndĩna nyũmba njerũ, ndekera, ndĩna kĩea, ndigũka, ndĩna mũthuri, nĩndĩrahikire, rĩu nĩtuomanwo. Arĩa angĩ makiuma gũkũ kanitha, agathiĩ kahikio nĩ andũ matarĩ a kanitha. Ũngĩhota atĩa? Nĩ runjia magida, ũngĩhota atĩa gũtũra haha ũinaga, ũcoke ũhikio no mũndũ o ũguo ũtarĩ wa gũkũ? We menyerete kũnungĩrwo nĩ anointing oil, ũnungagĩrwo nĩ thigara. Mũndũ wĩhũrĩte njiri, njiri ehũrĩte njiri, na ũgathiĩ kwĩra mũrĩithi, "But he is so loving." Yeah, it's true, we nĩ mũrebi, ona no anyua thigara, but he is so kind. Kindness ĩyo nĩ ũrimũ. Tũkĩikaikara haha tũrakuona tarĩ nda wĩnayo, na ti nda, nĩ gũthũkĩrwo nĩ nda nĩ mũrukĩ wa kĩraikũ ĩkĩimba. After serving God, Biblia ugaga andũ acio matetĩkĩtie nĩ ithe wao mũcuka, atĩ nĩ ithe wao, tondũ nĩ maregire Kristo, nĩ ithe wao. Mũcuka. Na Biblia ugaga nĩ mũtugo wake kũhenania na kũũragana kuma kĩambĩrĩria. Rĩu amenye ũngĩkĩhikio nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku, baba wao nĩ Caitani na bathaini rũ, ndũngĩmũgiria gũka, ndũngĩgiria bathaini rũ gũcera, tondũ nĩ kwamo gũtigakĩaga ngoma kũu. Ũrigo ũcio umaga kũ? No nĩ bathaini rũ ũceraga. Ageraga hau na kĩbagi, akauga, "Ndĩ mwanake wakwa ũragũranire, ndaigua hikĩtie Maginda, nĩo ndathi kuona." Akinya gwaku Maginda, ũgakĩneo mũrigo ũrĩa woka na baba. Thĩiniĩ he malaria, he rũkorora rwa ciana, he pneumonia, he gĩthũkũ, he mũrimũ wa kura haha. Akĩrĩ thoguo ũkire, no nĩguo wĩra wake. Biblia ugaga nĩ mũragani kuma kĩambĩrĩria. Ũngĩtungata Ngai atĩ ũcoke ũhike kwa ngoma? You are not serious, guys. You are not. That man is so loving, loving. Eh, poor. Karabu ke. Why are the parameters of love? Ũrathimĩte na kĩ? Where is the thermometer? Ndĩmũcarĩtie na gũkũ ngamwaga, ngĩina. Ndĩ Debora, ndĩ Mũgideoni, no njarĩtie Ngai mbere ngamwaga, ndacoka thutha Ngamwaga. ndingĩmuona. Arabu Ngarora ningĩ na mwena wa ũmotho, ngarora mwena wa motho, harĩa arutagĩra wĩra. Igua, ngathiĩ nginya wĩra-inĩ harĩa akoragwo, ndarĩ kuo. Nĩ kuni Jeni no wanagenete nĩ mwendwa KK tĩ nginya hũra thimũ wĩra-inĩ kwa wa maitũ, eragwo ndarĩ kuo. Ehe. Na Ngai ti mwendwa ndingĩmũringia KK. ritho. Eh? Na ndingĩmũringia Igua, ritho. atĩ ngathiĩ harĩa arutagĩra wĩra, yani Ngai he handũ arutaga wĩra, ngathiĩ harĩa arutaga wĩra ngakora ona ritho ndingĩmwa. Ndingĩmũringia. Ĩhithire tu. Ehe. We ekwĩhitha na mwena wa ũrĩo. Igua, kumbe Ngai ti kũrega ararega ndĩmuone, ehithĩte. Ah! Nĩ kwĩhitha ehithĩte. Na mwena wa ũrĩo. Ah! E haha mwena wa ũrĩo, wethaga mbere na thutha no mũthoi, no ehithĩte haha, ona nĩ arona ũrĩa ũrathi. Atĩ Bibilia kauga atĩa? We ekwĩhitha na mwena wa ũrĩo. Ehithĩte mwena wa ũrĩo. Ngakĩremwo nĩ kũmuona. Niĩ ngaga kũmuona. No rĩrĩ, no rĩrĩ, nĩamenyaga njĩra ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo. We no arona ũrĩa ndĩrathiĩ na nĩ aramenya nĩwe ndĩretha. Ehe. Arĩkia kũngeria, rĩu arĩkia gũthima rĩ, arĩkia kũgeria one ũrĩa ndĩmwethire rĩ, egwĩka atĩa? Ngoimĩra hana ta thahabu. Ngoimĩra hana thahabu, tondũ no akandongia ũthiũ wake, no akandongia ũthiũ wake, no akandongia ũthiũ wake. Ndikũnoga nĩ kũmwetha, tondũ werĩ e handũ arona ũirĩtu wakwa ngĩmũcaria naguo, he handũ arona ũthuri wakwa ngĩmwetha naguo, he handũ arona ũhunjia wakwa. Rĩngĩ kĩhunjio nĩ gĩthiaga gĩgatura kanitha, ũkaga breakthrough, gũkaga mbia, rĩmwe nginya mũndũ akarigwo etirwo nĩkĩ. No hĩndĩ ĩyo Sir James rĩ, ũgathiĩ na mbere kũmwetha mbere, wamwaga ũgacoka thutha. Ndũkamake, ti atĩ ndarona, ehithĩte akũrorete. Arĩkia gũgũthima one wĩ genuine rĩ, nĩ agagũtongia ũthiũ wake, nawe ũkaumĩra ũhana riũa, ũkaumĩra ũhana riũa. Na mĩaka ĩrĩa yanora rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkarĩhwo. Mĩaka ĩrĩa yanora rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkarĩhwo. Amen. Ũnini wanora rĩ, Oh, hau nĩho ũkarĩhĩrwo. Amen. Ah, kĩhunjio gĩkĩ nĩ gĩakwa. I think I have to partake it in Jesus' name. In the mighty Kĩhunjio name of kĩu nĩ Jesus. gĩakwa, kĩu nĩ gĩakwa. Nĩ ndanamwetha rĩmwe ngamwaga, na rĩmwe ngathi na gũkũ ngamwaga, na rĩmwe ngathi na gũkũ ngamwaga, no mũthenya ũmwe rĩ, Oh. nĩwe wakinyirie haha ndĩ. Oh Jesus. Ndĩ ngaimbaga ndamwethete mbere, ndĩ Nairobi ngĩmwetha, ndĩ Kĩbĩra thutha, ndĩ gũkũ Gĩthũrai ngĩmwetha mbere, ngĩmwetha ũmotho na ndimuone. No rĩrĩ, kumbe no andorete, kumbe no andorete, kumbe no andorete. Mathai Jehova rĩrĩa angĩoneka. O mathai Jehova rĩrĩa angĩoneka. The mighty name of Jesus. Mathai Jehova rĩrĩa angĩoneka. Oh yes, Jesus. Mathai Jehova rĩrĩa angĩoneka. Ngwenda ũrũgame na magũrũ maku, wĩre Ngai nĩ njũĩ nĩ ũtũcarĩtie, nĩ ũtũcarĩtie ihinda inene na tũtingĩoneka, no rĩu nĩ niĩ ngũgwetha, na ndakwaga ndigũtiga gũgwetha, ona ndakwaga no ngũgwetha. Oh, yes. No ngũ insist gũgwetha. Oh yes. Na mbia ciakwa na magongona makwa na maruta makwa, Amen. na maithori makwa, Yes, na baina na herode yakwa. I believe Ngai nĩ ekũnyonia maũndũ atarĩ anyonia. Amen. God will take me to another level. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndigũikara thĩ Ngai anjethe rĩngĩ. I will look for him. Kanitha, ndĩmwĩkĩre hinya, tiga kũ give up, my sister, tondũ ũnahika, tondũ ũnaciara na nĩwerĩtwo nĩ ũgũciara. Prophecy ya mwaka ũcio ũngĩ ĩugĩte mwaka ũyũ nĩ waku, nĩ ũkũgĩa broti, ndũnagĩa. Nĩ wandĩkire maũndũ marĩa ũrenda na ndwamonire. Ta imagine Ayubu amwethete mbere na ndamuone, kĩmwetha thutha na ndamuone, kĩmwetha ũrĩ ũmotho ndamuone. Kumbe Ngai ehithĩte ũrĩo akĩenda kũrora, are you serious, are you true worshipper, nĩgetha akuohie rĩu ũgĩũka ũguo, ũgĩũka ũguo karo na akĩagere haha mũke mũtũnga agũtue ũshine like a gold. Zaweria, God is looking for you. Ngai harĩa muoheirie arore, are you serious? Ndetĩkia nĩ nguona kanitha wa andũ marĩkomaga gũkũ thĩ makĩrĩrĩra Ngai gũtarĩ service, people popping in seeking God. Ngai ndoka gũgwetha. New, the evangelists, don't wait for Sunday to come for you to come here nĩgetha mũrĩrĩre Ngai. Be here. Kuma harĩa ngerete ngĩgakinya gwĩtwo bishop, it's a long journey, it's a long journey. You need God, you need God, you need God. Debora, nĩgetha mũgĩe breakthrough. Na mũciĩ wothe na itũra na bũrũri ko ciande-inĩ cia atumia, isn't it? Nĩkĩo Isaya orĩtie meko atumia arĩa marĩraga, where are you? Meko marĩrĩre Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Anake, nĩ inyuĩ ndĩreta, ĩtĩkai yes sir. Anake. Yes, sir. Ta nĩ nyone mwanake ũyũ, toka toka brother, toka toka. Njĩraga anake atĩrĩ rĩrĩa ndĩ seminar, tiga gũteng'erania na thikati, ndũgateng'erie thikati nĩ ũgũthĩna na ũtuĩke kĩrimũ na ũte mĩguĩ yothe na ngĩma nguyo irĩ thutha, ũhurunje mĩguĩ ya marigithathi gũkũ, ũgacoka ũthiĩ kũhikania atĩ ũciare irigithathi rĩaku rĩa mbere nĩ kĩnyamũ ũguo kĩhana kanyamũ kangĩ getagwo rũruto, getagwo gamantu, getagwo flatman gathiaga ũguo ũkorwo nĩ tuo ũraciara. Naguo ndakwĩra kengwĩra mũndũrũme ekaga, mũndũrũme ateng'eranagia na mbia ti thikati. Ũngĩteng'erania na mbia rĩ, ũcinyite thikati ikumaga thutha, ĩyo ũcio nĩcio ciũkaga ũũ, ĩĩ ciũkaga ihana ũũ, nguhĩ ndaihu, ciĩna mwatũka, ciĩna ciriti wa mwena, ciĩ nyororo na itarĩ, ingĩ ci mĩbira, ingĩ cia mũcibi, nĩcio ciũkaga. No ũngĩambĩrĩria nacio nĩ watuĩka a useless man. Nĩ waigua? Ũteng'eranie na kĩ? Na mbia. Nacio thikati cibwate. Ũguo caria ũthamaki wa Ngai kũrĩa ũngĩoneka mbere, namo maya mangĩ mabwate. Nĩ waigua? Yes, sir. Umesikia? Nimesikia. Asante. Ũguo nĩguo njĩraga na kĩrĩa ndĩ semina ya yuthi, teng'eria mbeca thikati ciĩrehe, ambĩrĩria na thikati nĩ watuĩka useless, nyũkwa agathika gĩkonde. Naguo thamaki-inĩ ũyũ, in this kingdom, in this kingdom, cariai ũthamaki wa Ngai. Come on, caria ũthamaki wa Ngai namo maya mangĩ nĩ aigana merĩndĩ gũcaria Ngai ũyũ. Tarorai ũrĩa mũrĩ athaka, igai moko thĩ. Tarorai ũrĩa twĩna athuri ega, rorai athuri aitũ kũihũria icoka, rora riri. Ona ũngĩrora mũndũ ta gĩcoke no wĩcire mũndũ wa mĩaka 17, 13 na arorete 40, but he looks 70. Mũndũ mũkũrũ ũrore petiko no ũngĩ nĩ mũndũ wa mĩaka 25. Athuri Ngai ahete riri, ũcoke Ngai akũmenyerere ũguo, na no agwethire, no agũkinyĩrire, akũiguithie, agũthaithe, agũthaithe tu. Miriam, agũthaithe, Ngai agũthaithe gũtungata, eh? Keyboardist, guitarist, Ngai agũthaithe, drummist, Mungu akubembeleza kuja kupiga drums. Hapana, mũririkane Ngai nĩwe wĩna mita, main switch, main nĩwe wĩ main-inĩ. Ndĩrenda gũthoma ibuku rĩrĩ mũrũgamĩte, ndĩmũrekererie mũinũke. I will serve God mwaka ũyũ. I will preach in Europe, I'll preach in America, I'll preach in Germany, I'll preach in Canada, I preach in Indonesia, I preach in Iran, I'll preach in Iraq. I am praying God this year magũrũ makwa maingĩra Iraq, the historical biblical city. Akwa mũtio Iraq nĩkuo kwarĩ kwa Ibrahimu. Iraq nĩkuo Jakubu acemanirie na Rebeka. Iraq nĩyo ũiguaga Mesopotamia kũrĩa Ibrahimu arereire ngoima nĩ Iraq. This is what I want to see. Mwaka ũyũ Ngai ateithia athuri na atumia macere the Holy Land Israel. Mũthinginya kũrĩa Johana abatithĩirie, Jesu abatithĩirio. I want this kind of, ndĩrenda andũ marenda Ngai, andũ mekuma haha, atumia 40, athuri 40, mũthi mũtũrehere maĩ matheru na maguta matheru, mũtonyete nginya Jordan, mũgĩe na aithĩramu matũraga mathiaga Meka kũrĩa wĩtĩkio wao ũrĩ. Inyuĩ mũtirĩ wĩra na inyuĩ, inyuĩ kwanja nginya andũ memenete, andũ nginya matarĩaga mbia ciao, ona ũrĩte ngiri yaku no ũkue nĩ stress na nĩ thithino yaku kũrĩa ngiri yaku. Masai Mara nĩ ha ũrĩ wathiĩ? Mũthũngũ aumaga rũraya kilomita ngiri 24 oke kuona ngarĩ na simba. We ngarĩ ũmĩonete ibuku rĩa mwana waku rĩa natharĩ, nĩho wonagĩra ngarĩ na ci gũkũ kwanyu kirorongo ti haha ũrĩ wakinya kũrĩa kwaumaga volcanic whatever eruptions, ndũngĩthiĩ Aberdare Ranges, ndũngĩthiĩ, ndũngiuma haha, ndũkahũthĩre ngiri ciaku 5 ũke ũkue. No Isiraeli angĩkorwo haha animal orphanage Gũthiĩ tu mũthenya ũngĩ ndũraria, ũraria na moko tondũ mũrahũthĩrire 2000 na ciana. Ndĩraigua ndĩ thĩ. Worio nĩkĩ ũkauga, "Eh, ndahũthĩrire thiri thiri." Ya, ndĩraigua ciana itarangiri haha ndĩcitware orphanage, tũrahũthĩra thiri na tũrarĩa tu. Ndaigua ta ngũkua kwanja icio tu. Why? Ah, icariai Ngai amuonie magegania make. Na niĩ ndikũmũhitha, mamwanjigua ta mũnabii wanyu, mwanjie gwetha Ngai na mokuona ũrĩa Musa onire. Harũni arĩ mũira kwĩonera Musa ahumbĩtwo riri nĩ Jehova. Ahumbirwo nĩkĩ? Tondũ nĩ acaririe Ngai. Thiĩ ũcarie Ngai biacara-inĩ yaku, thiĩ ũcarie Ngai nginya house girl ũrĩa me gũkũ. Angĩkorwo mwangi witũ Musa macemanirie na Ngai kĩhinga akĩrĩithia atĩ kũ? Aca, macemanirie State House, macemanirie Lavington, macemanirie Mũthaiga, macemanirie kũ? Onawe no ũrute Ngai makara-inĩ marĩa wendagia, no wone Ngai mĩarĩro-inĩ, no wone Ngai thwiti-inĩ cia hũka. House girl, no ũkore Ngai sinki-inĩ ũgĩthambia indo, no aumĩrĩre sinki-inĩ. Ta mũcarie ndarĩ. Ah, tiga gũthondekera Ngai njĩra te no nginya ũkĩre ĩno, no nginya ũkĩre ĩno. Ta relax, mwĩre nĩ ũthiũ waku ndĩrirĩirie, nyone gĩthithi gĩaku kĩrĩa kĩhana riũa rĩarĩte na hinya. Hiũha gũka, thikĩrĩria Ngai wakwa baba ũhonokie. Mwĩre tu ũguo nĩguo ndĩrirĩirie. Njĩhũgũrĩra mwathani we rĩrĩa ũgũcangacanga itugĩ-inĩ cia thahabu, matawa me guoko. Hiũha gũka, thikĩrĩria Ngai wakwa baba ũhonokie. Jesu mwathani wakwa, njikaire nyũmba ya gĩkuũ na Caitani akarũgama mũromo-inĩ wayo. Hiũha gũka, thikĩrĩria Ngai wakwa baba ũhonokie. Ũguo tu, hiũha gũka, ũka. I'm just waiting for you. Tondũ gũkũ thĩ njikaire kũrĩa ngoma akoragwo, njikaire nyũmba ya gĩkuũ na Caitani arũngiĩ mũrango-inĩ ndikaume. Threat mwena ũyũ, threat mwena ũyũ, guoya mwena ũyũ, Alishababu mwena ũyũ, cancer harĩa, blood pressure haha, gũtahwo haha, kũhara haha, kũhingĩrwo nyũmba haha, ũrigicĩirio, rejection, date itararũgama, mawendo ma wana, wendo wa ũbroka, affair hana wĩra wa mĩako, rũciũ no wĩrwo ndũkaroke. Yani ũrigicĩirio nĩ you need, you need, you need Seek God. Rĩrĩa tuoyaga moko tu Jane, tukaina kuma ngoro atĩ ni wewe tu. No rĩu andũ aingĩ matiugaga bwana ũcio newe harĩa atumia kuga ni wewe tu bwana, ũkona mũtumia mũrĩithi arora mũrĩithi ni yeye tu, kona wakwa njikia maitho ni wewe bwana, ti bwana ithuĩ athuri. Tigagai kũriũkagio nĩ mbia. Pastor Kuria njĩraga rĩrĩa twatindaga nake, mũtumia angĩũkĩra korwo wĩigĩte ngiri twendi haha mĩtĩ-inĩ ya ũrĩrĩ wĩ toro, nĩ ataraga ageka ũguo, ndekuoya no ona nĩ kĩbaũ na nĩ cianyu, nĩ ũkũigua akĩina kũu ũguo hetũkĩte ũguo. Anaweza, anaweza Bwana. Ti Bwana ũrĩa wĩ igũrũ, nĩ ona wĩna kĩbaũ nĩ ũkũhota cukari, irio, bithi, mwana nĩ egũcoka, uniform. Nĩ ona Bwana, ti Bwana ũyũ, ti ũyũ ũrĩ ũrĩrĩ, nĩ ũrĩa ũrĩ igũ, tondũ twĩnao matarĩ na mbwa. Okay, read for me, I finish. Hĩndĩ ĩyo serafi ũmwe Hĩndĩ ĩyo serafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ, akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ, anyitĩte ikara rĩa mwaki anyitĩte ikara rĩa mwaki na guoko, na guoko, arĩrutĩte kĩgongona-inĩ na mĩhato. Igua, arĩrutĩte igongona-inĩ. Ta thikĩrĩria, gũtirĩ salvation, gũtirĩ redemption gũtarĩ igongona. Nĩ ndakena nĩ arĩa ndona haha makĩruta first fruit. Gũtirĩ success ũkagĩa without igongona. Na kĩrĩa kĩaninire Adamu na agĩtũma turumwo, he never gave God any offering. Akorwo hana hana Adamu na rĩu ingĩũria tiga nĩ thoni, kũrĩ andũ me gũkũ matarĩ maruta tithe in history, kũrĩ andũ me gũkũ matarĩ maruta offering in history, kũrĩ andũ me gũkũ matarĩ maruta first fruit, no mawĩra merũ mahingũraga makĩrutaga without first fruit. Mahana Adamu. Kwĩna andũ me gũkũ, let me ask you something. Mũndũ ũrĩa wetwo mũgeni wa gĩtĩo handũ, ũgakorwo wĩ guest of honor, nyoni na guoko. Tene nimealikwa kama mgeni wa heshima. Ĩka guoko ũguo. Gathĩ, mũndũ ũtarĩ wetwo, is a guest of honor. Ndũrĩ watuĩka mũgeni ona wa kĩoro gĩkĩenjwo. Oya guoko. Be sincere. I'm asking it from ndĩraria ũguo ndĩ mbere ya Ngai. Anything on the altar is a serious business. Ndamũrathĩra mwaka ũyũ. Mũthĩnio na makandi. Na mũthĩnio na thimũ, be my guest, be my guest, be my guest. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Ngai nĩ egũgũtua ũhane ũguo. Amen. Aya. Tondũ Serafi anyitire ikara kuma kĩgongona-inĩ, akĩũmbũka mũserafi ũguo. Uzia nĩ akua, athiĩ gũkora Isaya. Akora Isaya, eka atĩa? Agĩkĩhutia kanua narĩo. Akĩnyita kanua ga Isaya akĩmũrora arĩ mũtũrĩku mũno. Uzie muoyo kanua gaka gaku. Agĩcinwo kanua nyamũ ĩrĩa ĩtagwo debeaking. Ũrĩa ngũkwĩra arĩa matumbĩ ĩkagwo mũkanye. Agĩkwo manua maya. Agĩkwo atĩa? Ũtũire waganĩte na kanua gaka. Gagĩcinwo ta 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 nĩ mũraika. Na karutwo na ikara rĩa igongona koguo rĩna maguta ma nyama. Ĩko nake kagĩũgĩ kũrunga nyama. Agĩcinwo arĩkia kĩrwo atĩa? Akiuga atĩrĩ, atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo, rĩrĩ nĩ rĩa gũkũhutia mĩromo, naguo ũũru waku nĩ weherio, naguo ũũru waku nĩ weherio, onamo mehia maku onamo mehia maku mahoroherio. mahoroherio. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa Jehova. Taigua rĩu Isaya kuma arĩkia gwĩkwo ũguo na Uzia nĩ akua, rĩu nĩ anjia kũigua Ngai. Ngĩigua mũgambo wa Jehova ũkĩũria atĩa? Ũkiuga atĩrĩ, Ũkiuga atĩrĩ, nũ ngũrekia? Nũ ngũrekia? Taigua, nũ ngũrekia? Ningĩ- Ngai atũire na thĩna ũcio wa nũ ngũrekia. No mĩromo ya Isaya ndĩngĩarekire aigue, tondũ ũkĩaria ndũngĩigua. Na nĩkĩo na hunjia haha manjarĩria, ngĩaria ndiraigua no yambire kuga atĩ niĩ ngire nĩguo njigue. Koguo no acinirwo kanua akirie mehemehe matũ maigue Ngai. Acinwo kanua akirie mũhahĩ matũ. Hau nĩho aiguire, ngĩigua atĩrĩ mũgambo wa Ngai akĩũria no ngũtũma. Ngai atũire oragia no tondũ ndatũĩ. Twehithire, twarĩire mĩcene-inĩ na njukũ, twarĩire biacara-inĩ citũ, twarĩire raha-inĩ na ikeno ona twĩ kanitha, twarĩire iũndũ itarĩ na kũrĩa irĩ. Nĩkĩo na ngĩtana he mũtumia ingĩtũma ndũngĩigua nĩ mehe, ndũngĩigua tondũ kwĩ mũrĩu, ndũngĩigua tondũ ũraire mũgithi nĩ hangover, ndũngĩigua ona gũkĩrũgwo ndũngĩrũga nĩ mĩtari gũtura tondũ ũraire ũkĩrekia wa cuka. Mũreketie ona mũndũ ararora ũũ kanitha ũcio nĩ kũrikĩra. No ũcinirwo kuma hau. Ngai egũtũra nginya rĩ saa oragia no ngũtũma. Yani Ngai atuĩkire kĩrimũ nĩ ũndũ wanyu nginya ndamenyaga mũthuri ũngĩũkĩra uge Joshua, Jerry, Njoki, Mbũrũ tondũ tũrĩ ake. Niĩ gwakwa ingĩũkĩra no njuge Wangari, Alvin, Bre nĩ akwa nĩ njũĩ gwakwa kweri no njũrie no ngũtũma. Hau nĩho mũkinyĩtie Ngai. Ndoĩ egũtũma ũ. Mwaremire, twaremire. Mũkĩrona mũnini mũthamaki nao nĩkĩrĩgwa nginya ambunge aitũ makĩaria ta ciana. Te mũndũ mũmbunge mũgima mũthure na kura no arũgame ere mũtumia mũgima mũtumia na family yake atĩ ekũmwenja njuĩrĩ ciothe. You can see how fake we have become. We are rotten society. Rotten. Rotten. Te mwanake mũnini no okĩrĩte president mtoto wa umbwa. Rotten. Rotten society. Ngai akĩenda gũtũmana nĩ ararigwo ngũtũma ũ? Ingĩmũtũma agetane ngui. Ingĩmũtũma thina magathĩ akenje atumia na tiguo ngũmwĩrĩte. Ndamũhete gatongoria andũ mbunge athire na kanyũi. Nena ndũmĩrĩri yakwa no ena kanyũi. Ngwĩka atĩa? No ngũtũma. Oka kanitha agakora broker, athi makanitha agakora hunjia mena wara na wenji na ũkuri, agakora ciama cia maheni. Arĩkia gũcinwo rĩ, ahĩa wega rĩ, aigua Ningĩ rĩ, eh. no ũgũthiĩra? Nogo aya, ebu hear this. Ũguo nĩ Ngai ũkwendaga gũthiĩ, no rĩu arenda mũndũ ũgũthiĩ. Ndũĩ kuga ũgũthiĩra nĩ kuonania nĩ nyuma thiĩ. Rĩu Ngai aroria no no gũkinyia mbunge ndũmĩrĩri ĩno, Hĩndĩ no gũkinyĩria society ndũmĩrĩri ĩno, no hĩndĩ ĩyo Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, haiya, nĩ honeka tandekia arĩ mũndũ niĩ. Atĩ Tandekia arĩ niĩ. Tacokeranio atĩ hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩa? Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩa? Niĩ ũyũ haha, Nĩ aigana mekuga niĩ ũyũ haha? Aha. Tandekia arĩ Ta nĩ niĩ. tũcokere hau rĩngĩ, ngĩkiuga atĩa? Ĩ niĩ ũyũ haha. Taugai ũguo, tandekia rĩ niĩ. Ndekia arĩ Nĩ niĩ. tuge rĩa kerĩ, niĩ ũyũ haha. Ĩ niĩ ũyũ haha, Tandekia rĩ niĩ. Tandekia arĩ niĩ. Niĩ ndirenda kũmenya marĩa ũgereire na marĩa mekĩkĩte, no atĩ thaa ici mũraika ombũke acine acine kuma ndagĩka ĩno mwaka ũyũ. We are not getting back, we are moving forward. Kwĩra Ngai, ĩ niĩ ũyũ, tandekia rĩ niĩ, tondũ ma mbere mothe nĩ mahĩtũkĩte, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Uga rĩngĩ, ĩ niĩ ũyũ haha, tandekia rĩ niĩ. Ũguo nĩ kuga Ngai kĩrĩa tũire caragia nĩo mũndũ ũrĩa tũire thaga nĩeka atĩa? Ndũkĩoe moko nĩkĩo mwĩre, ĩ niĩ ũyũ haha, tandekia rĩ niĩ. Ndũgĩthiĩ mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe waria na ruga yaku na rũrĩmĩ rwaku. Ndũhũthĩre kanua gaku kũmwarĩria. Akorwo nĩ ũgũturia maru kũhera mehia ma tene, karĩ ũndũ mũhũthũ ũyũ? Kaĩ tũtarutithĩtie Ngai wĩra mũru wa gũtwetha? Karĩ ũndũ mũnini? Ĩtũthi mbere yaku na ihoru, ĩti ũguo kĩrĩraga. Haha ti hagũthekwo, nĩ hakũrĩra. Mwĩre nĩ wananjĩta ngarega, ndĩ mũini ndinaga. Mwĩre ndĩ mwĩhio na wanyona.